Macambĩki a kuma ituri itiganĩte cia wodi ya Lari nĩ mareyumĩririe kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Young Stars kwĩrorera timu iria mendete na gũciugĩrĩria. Timu ya Empire ĩrarĩ na mĩeke mĩingĩ ya kũingĩria ngoru ĩndĩ ndĩnahũthĩra mĩeke ĩno wega, ũndũ ũrĩa ũratũmire cirekanie macati ciganainie hinya wa kwaga kũingĩrania ngoru o yothe thĩinĩ wa ndagĩka 90, ũndũ ũrĩa ũratwarire ngucanio ĩno nginyagia mĩkwanjũ-inĩ ya penalty, na timu ĩno ĩrahotana thutha wa kũingĩria mĩkwanjũ yayo yothe ĩtano, gũkũ timu ya Buka ĩkĩingĩria mĩkwanjũ ĩna gatagatĩ-inĩ ka ĩtano ĩrĩa ĩragũthire. Nigetha tukinye final ni gukorwo ni turakoretwo tugi practice muno makiria na nginya tugatigirira ati o muthaki ni arakorwo akinyitanira hindi ĩrĩa tura practice. Gukiri uguo, tactic ĩrĩa tungiuga ya mwanya twahuthira ni ati andu aria tuguthakaga nao mauma nginya araihu gutukira. Riu undu uria tweka ithuĩ twamathakira mubira wa thi uria meguciragia ni tukumoera iguru, twaga kuoya mubira iguru. Riu hindi ĩrĩa twamaigĩra mubira thi twamatoria. Undu ucio ungi ni twahuthira counter na nginya twahuthira through pass, ni gukorwo ni tuma na athaki aria mekuhotaga guthii ihenya na kuguthuka ihenya mbere yao. Muthenya wa muthenya twakorwo tukihe anake aitu iheo aria magukoretwo makihura mubira. Anake aitu ngwiciria muhotani wa mbere twamuhe 30,000, muhotani wa kere twamuhe 15,000, twathi tuikurukite uguo. Na ni undu ucio no njuge onawe wi hau uguo na Ngai ni akurathimite ukauma gicagi, Ngai agakuhe kiheo kana agakuhe ritwa, ni ubatie gucoka na kwanyu mucii ugakorwo ni urasupport andu a kwanyu. Mũtabarĩri wa mbĩtĩka ici Sami K ũrĩa ũinaga nyĩmbo cia kĩgoco augĩte itanya rĩa gũthagania mbĩtĩka ici iria cianjirie mĩeri 3 mĩthiru rĩrarĩ kũhe mbeũ njĩthĩ mweke wa gũkũria taranda ciao cia mũthako ũyũ. Rĩu akĩranĩra kwanjia kũrehe timu cia ligi ya FKF Premier League mwena ũyũ gũthaka na timu ici nĩguo arĩa moneka makoywo nĩ timu ici. Aya mahotana ndina plan nene muno ni tondu ni ndĩreciria ni tũkũnyita the best 11, timu ĩrĩa thaka na njega. Nĩ ngũmarehera Nzoia Sugar, timu icio ingĩ nene, nigetha makorwo onao makĩma motivate na he ũndũ mũnene mũno megũthoma thĩinĩ wao. Timu ya Empire thutha wa gũtuo ta njorua ya mbĩtĩka ici ĩrainũkirie gĩkombe, uniform, mũbira na ciringi 30,000. Timu ya Buka ĩrĩa ĩrarĩkirie ĩrĩ ya kerĩ ĩrainũkia gĩkombe, uniform na mũbira oro ũndũ ũmwe na ciringi 20,000. Nayo timu ya Mũgĩko ĩrĩa ĩraiganĩire na namba 3 ĩraheo mũbira, uniform na ciringi 15,000, gũkũ timu ya B13 ĩrĩa ĩrarĩkirie ĩrĩ ya kana ĩrainũkia ciringi 10,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma wodi-inĩ ya Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.